na gukwira gwetaga unegere ngiri tu Thursday thaa 4. Yes, niguo ngagucokeria ona ingi matiugaga Thursday thaa 4 no athie kuraihu thutha wa mathaneri mathaneri ni ngucokeria. Yes, no mundu uyu mwarimu mucio wina urungiriru ri na igwa ni mundu uhingagia ciugo cia kanua gake. In fact ri thikiriria description imwe ya integrity na githungu. Mundu mwandikire akiuga atiri integrity is an indispensable moral virtue that includes acting with honesty, fairness and decency. Acting with honesty, yes, fairness and decency. In fact ni mundu mutheru ono kimuona. Yes, maundu make mothe ni matheru. Good. Na matingikirirwo nganja. Kiugo kiu indispensable kiminaga maundu maria matangitigika. Nona? Yes. Nikio tugaga atiri no one is indispensable. Yes. Meaning atiri mundu wothe ni replaceable. Mundu wothe angiehera mundu ucio no uthie na mbere. Nona? No maundu maya ni maundu matangitigika, ni maundu matangieherereka. Indispensable moral virtue ni mutugo mwega murungiriru utangieherereka ni mundu uyu murungiriru. Na maundu maya mwarimu mucio no mahotekeke tondu manjagia na tundu turia tunini. Ungira mundu ni gukuhurira thimu ndi handu mucemanio-ini, wa mbere ukorwo ni mawi handu tangioya thimu ucoke umucokerie thimu iyo tundu tuu tunini mwarimu mucio kwira mundu ndikota guka thaa iria tukwiranite thaa 3 ni ngucererwo na nuthu ithaa. No na mwarimu mucio. Yes. No andu angi arekaga mugucemanagia thaa 3 uthie no kinya hau mugucemanagia we hau niguo riu anjagia gukuhenia njukite muno na hindi yo ni hindi aroima gwake. Ngwiraga mwarimu mucio maheni mamwe uiguaga ciana ikihenania umaramari umwe uiguaga wina ciana ni home grown iruteirwo mucie tondu mwarimu mucio ni arira wa ndaro njukite muno na hindi yo ni hindi arohwo ndigicia iratu ni kana karigagwo ikaiguka muno ari atie tondu ni baba ikarite thi hane kiratu ndiramuoa na arira muthuri uri ungi njukite muno muru wa ndaro. Ona haria hangenia hau ri mundu ni agukwira tarake kwarerie ne handu yani mundu ucio no ta ha turi kana ndi handu amenye uria kuberegenya uigue nginya biu handu no horo ni wathira ndangikwareria ringi kwarĩria ringi akiri njira ya gukuhepa. Ndu ciari maundu ma turamaria mwarimu mucio tondu maundu maria mundu aiguaga maundu macio mundu amenyerete kuigua maundu macio ni ma affectaga muturire wake. Yes. Ndu cio ni kubatarite andu mamenye ati kirikano ni twathoma Biblia maita meri. Twamothe thoma thiini wa Thaburi 15 na twathoma thiini wa Ayubu 1 iria iragathiriria mundu ucio nekagweta ciugo njega muno imwegi. Niguo undu ungi ndirakorire mwarimu mucio cia mundu uyu muthungiru kana murungiriru ni mundu utikaga responsibility ciake seriously. Uguo muthi akorwo he muthuri utetikite responsibility ciake mundu ucio ti murungiriru. Ogoro ni ena mwanari ni aramenya mwana ni agathomithia ni ararihira bithi ni arafidi ciana ciake ni aramahe nguo ni amahete gya kuria maundu maria twitaga basic necessities. Ni mundu urahota gwika maundu make ni arumbuitie maundu make maria mamwigie responsibility. In fact na onogo ni mugundari. Yes. Ni anari mahindi ria kwagire. Oh yes. Yani ni mundu uthungiru to atene kwaga ungumania. Uthungiru ina maundu maingi muno nya gwika uria wagirirwo ni gwika ihinda riria wagirirwo ni gwika ni part ya uthungiru. Onogoro ni gukamura kama we responsible ukameitha riria riagiriire. Oh yes, no gikama ndugekire irio ndugekire andu iria mai. Yes. Ukameitha riria riagiriire na ng'ombe ndukamiherithie. Na ningenaga muno ngahari andu maugaga atiriri ungigekirira andu iria mai tondu kuri andu mekaga uguo ni kuga ni waroga ng'ombe yaku ona cia mai ni kire guicokaga mai na kaingi ng'ombe icio ni ikuaga. Undu uria ungi mwarimu mucio we wigi uhoro ni sincerity. Yes. Tugiuga sincerity ni kina gikuyu kumuka na ngoro, to be sincere.
kumuka na ngoro haya mundu uyu wina integrity ni mundu sincere ni mundu mumukanu uguo ni mundu ukwiraga o uria kuri yes ategutinda akihithirira ni mundu urakwira na tondu na ndarakwira uguo ena undu arongoreirie muru areka uguo ena muoroto mwega undu uri ungi wa bata muno wigie mundu uyu ri ni mundu wi consistency uguo to umuthi today na urungirira ni umuthi rucio noke na matuko mothe na nikio mundu ucio ri ni ari menyekaga ni mundu wina uigiriki tondu ogoro ni kurima koguo ni nguru ogoro ni nguku ciake cituraga cikaire wega ti wa mururumo omwe kana wega wake kana mwaririe wake aria na mururumo omwe ona ti conditional ndareka oguo tondu wa kiundu kiria arongoreirie gukuhiuria nakio yes no consistency iroiga mundu uyu ekaga oguo hindi ciothe wega wake ri kana urungiriru wake ri ni undu acokagira ni party ya umuturire wake tutigerie break ni wega muno cihandite wega thaa 2:31 kana riu thaa 3 yatigaria ndagika 29. Good morning, ni mitambo ya Inooro FM. Ni umetambua skies za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Peter Jenga, nimetoka mtaa wa Kasarani. Shabiki nilianza kama mwaka moja, na mimi nikaanza tu pole pole, zingine naweka 300 150 hivyo, na ndio nimefaulu nikazawadiwa 1500. Hii pesa na nitalipa school fee na nitaanza kabiashara ndogo ndogo, at least nilikuwa nakumbuka shabiki. Hii kitu ni unakaa unajaribu, ukikaa unapumzika kidogo, unajaribu bahati yako na utafaulu. Watu wengi waingia kwa hii shabiki na wajaribu, bahati ni kwao. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Na ikihanda thaa 3 maremwe mamarĩo kwamũkĩra na njĩra njithiranu nĩ atĩ thirikari kwagaruka kĩranĩro gĩa kũnyihia mahũthĩro mayo. Gachagua kuga thirikari nĩremetwo nĩ kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ na namba ya ciana nini iria irohanda kuongerereka kaunti-inĩ ya Nyandarua. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, yũria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Joyce ene rwimbo rwake rwega muno rwitagwo baba nĩ wega, na baba nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũndutĩte kuo. Rĩu ciagĩtigara ithaa rĩmwe na ndagĩka 21, 1 hour 21 minutes. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngwĩtanĩra ciringi milioni 1 ĩraturuma ithano
rĩngĩ ona ici cigũrũ 0.5 no uge ũrĩa ũgwĩka nacio wakamũira ĩnu ĩmwe ici 0.5 igũrũ rĩu ngagĩkwĩra mweke ũyũ nĩ wa mwanya. In fact rĩu hatigara ithaa rĩmwe na ndagĩka 20 na tondũ gũtirĩ ndagĩka ũtangĩhotana. Ta rĩu mũndũ ũrĩa wageretie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana ũrĩa wahotanire Saturday nĩ waiguire ageririe hĩndĩ ĩyo tuma na Wandaro na angĩmwĩte na mbia ona ũmũthĩ 1.5 bũrũri wothe ũkĩiguaga. Rĩngĩ no ngogeririe tene, rĩngĩ no nga nĩ hĩndĩ ũrageria kana ũkũgeria ithaa rĩrĩ rĩngĩ no kinya ũngĩkorwo nĩ ũkĩgeretie mũthenya wa ũmũthĩ ciringi 1.5 million ciahota gũkorwo irĩ ciaku. By the way, ũngĩka atĩ ũngĩnyita 1.5 million? Nĩ njũĩ hihi kĩũria kĩu nĩ ũgwĩcokeria na ũgĩcokeria rĩ egeria rĩu nĩ *236*2#. Njoke ngũririkania atĩ tugakorwo tũgĩtiriha mũthenya wa Jumatatũ. Kuma Jumatatũ Changamkia Chris nĩ yakorwo ĩgĩthira. Rĩu haha nĩ harĩa ingĩkwĩra uge atĩrĩrĩ yagĩthira oro ũguo ndũhota kũgeria oro ũguo kiuga yagĩthira oro ũguo na wĩkore nĩ wamũkĩra rĩngĩ 1.5 million, rĩngĩ iria ikũneanwo ũmũthĩ thutha ũyũ, rĩngĩ rũciũ kana rĩngĩ Jumatatũ. Nĩ *236*2# nĩ ũndũ wacio mũthĩ iria ciatigaria rĩu ithaa rĩmwe na ndagĩka 19. Good morning. Yes, Wadaro. Yes. Nĩ sale mũno tondũ niĩ ndĩratigĩrĩria mathiko ma ithe wa Chege wa Wiri mena Sarah Kemunyi ma Friday. No tũrĩa ndauga nĩ ndarũngwo nĩ Dr. David Kerie anjĩra nĩ ma Thursday na ndĩrona Sarah Kemunyi akĩngeithia gũkũ mena Chege wao maranjĩra nĩ makena nĩ ndanĩrĩra baba wa mũthuri ũcio arĩ mũrata wakwa mũno ũgwĩtwo Archbishop Johana Wiri na Ngai andeithio naniĩ twĩna Joyce nĩ tũgathiĩ mathiko macio ma Archbishop Johana Wiri wa kanitha witũ wa Korino harĩa Bahati o kũrĩa kwa Gathaithi nĩguo ndĩreciria. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe nĩ akũgeithia mũno no ageithio nĩ Alex ũrĩa wa kũrĩa Alex Muhea wa Equity Bank ũrĩa wa kũrĩa Equity na nĩ arajĩra topic iyo nĩ ya mwanya mũno nĩgetha ithuothe tũngĩkorwo na ũigĩrĩrĩki bũrũri witũ nĩ wacenjia na ithuĩ nĩ twacenjia tondũ by the way no ngĩkorwo rĩ manager nĩ tuge ta rĩu wa Equity rĩ nĩ ũigĩrĩrĩki ũrauga kũhingũra mbere ya andũ aya angĩ rĩu nĩ wona rĩu hau maũndũ no magũgĩkorwo marĩ mega no nginya magĩre no ageithio nĩ njamba ĩtagwo Moses Mwangi wa Mũcendo nĩ brother ya Obedi ũrĩa ũinaga. Joshua wa Elija aranjĩra harĩa woiga hetagwo bara njeke hetagwo raini njeke. Hetagwo raini njeke. Ona nĩ kũrigwo kana nĩ njĩra njeke. Nĩ raini njeke. Hau harĩa plan. Na mũhotani wa 1.5 ũrĩa ndahete wa mũico rĩ akiumĩte hau raini njeke. Raini njeke wapa athikĩrĩirie mũno. Ndirango wa farm kone ndamuona Mwalimu Kĩmiti wa Mũrĩu. Nĩ ndona Kĩgoci wa Imeri egũkũ. Pastor Paul Ngaho aranjĩra athikĩrĩirie mũno nĩ akena. Baba witũ brother ya my dad wĩtagwo Nyangi aranjĩra tũthikĩrĩirie mũno harĩa Ngeca. Na nĩ njũĩ ona my uncle wĩtagwo Muthiora mena tata Maria ona matũthikĩrĩirie mũno marĩ o harĩa Ndagurĩti. Shadraka Buto nĩ ndakuona. Simon Chege thengio. Sami wa Jangi aranjĩra nake atũthikĩrĩirie mũno mena ciko wake. Ngĩona ũguo mũthĩ ndegũthiaga wĩra nĩ ndakuona Maritha wa Elija ndageithĩka mũno. Ndona Esther wa Beauty Point College na Saloon nĩ atũthikĩrĩirie. Mũhunjia ngeithĩria mwarimu mũcio mũno njĩtagwo Maina wa Magũrũ. Sir Nixon Ibũrũ wa Ndugĩre ndamuona. Retired elder etagwo John Kemani wa Ng'ang'a egũkũ ona mũcoki wa Joyland atũthikĩrĩirie mũno mena mũthigari wĩtagwo Kamau Karomo wa traffic Margaret Chiarede na arĩa othe mũtũthikĩrĩirie Ngai aromũrathima. Ona harĩ mũndũ wĩtagwo Ciro wa Ciana arĩ Kĩanyaga aranjĩra nĩ ndĩtĩkania na Wandaro. Mũndũ dionete Shebesh ndarĩ kĩrathi ũmũthĩ. Ngwĩciria hakĩrĩ tũmaũndũ akĩrĩ natuo no ũyũ Ciro wa Ciana aranjĩra atĩrĩrĩ nĩtĩkania na nĩ waria maũndũ maingĩ no mamuona ndarĩ na bata namo no arauga atĩ ũndũ ũrĩa wamũkenia nĩ atĩ mbeca itiendaga inegene. Atĩa akanjĩra ona nĩyo Palea na Palea ĩminĩte Patrick and Lea. Rĩu nĩ ngũcia mũthuri ũcio agĩtagwo Patrick na njĩra they are a very generous couple without pride. No igua mbeca itiendaga inegene. Akanjĩra in fact atĩ Palea rĩ nĩ blood brother ya Wangũi wa Ngĩrĩci. Nĩguo
ndigũkĩũĩ tũtikwenda kũgera mĩena ĩyo no rĩu tũkwendaga arũgame ta mũndũ kĩũmbe no nyamũ itiendaga inegene. Rĩu nĩwageithio nĩ mũtarani mũrata wakwa wĩtagwo Mrs. Wanderi. Mrs. Wanderi aranjĩra nĩ kũrĩ na family ya mwarimũ wĩtagwo John wa Rwĩmbo wa Ituro Gatũndũ South na gathikwo Friday mweri 27 na atĩ ũyũ arĩ mwarimũ wa Honorable Moses Kuria. Yes, mwarimũ ũyũ wĩtagwo John wa Rwĩmbo rĩ arĩ mwarimũ wa Moses Kuria. Na kũrĩ arimũ reke njuge kũrĩ maruta wĩra mwega tondũ tarĩu ndoraga ngona atĩrĩrĩ harĩ mũthuri wetagwo Canon wathomithagia literature kũrĩa Kĩanyaga High School. Yes. Na niwe wathomithagia nginya andũ ta aya metagwo Warĩgathi. No igua Warĩgathi ũrĩa akoragwo arĩ fluent in literature no ku-analyze maũndũ. Mathomithagio nĩ Canon na atĩ Canon nĩ etigĩrĩire Chinua Achebe mwandĩki ũrĩa wa mabuku wa igũrũ mũno. Yes. Nĩ athiĩ Kĩanyaga. Atĩ ũmũthĩ ũngĩthi Kĩanyaga High School nĩ kũrĩ mũtĩ wahandirwo nĩ Chinua Achebe. By the way, the college hĩndĩ Chinua Achebe okĩte gũkũ. Na nĩ ndirikanaga nĩ ndĩrĩtwo nĩ okĩte University ya Nairobi. Hĩndĩ ĩyo harĩ mũrutani watũthomithagia wetagwo Professor Henry Idagasi. Niwe watwĩraga atĩ nĩ okĩte University ya Nairobi. Okĩte niĩ ndarĩ college. Na nĩwona oka nĩ athire nginya Kĩanyaga. Ta imagine mũndũ aumĩte haha agaikũrũka Kĩrĩnyaga Kĩanyaga nĩ ũndũ wa principal kwenda literature. Ndĩrehoka andũ ta acio arutani rĩu a ngathĩ ya igũrũ rĩ ta acio nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrecognizagwo. He kairĩtu getagwo Celine Kĩbũĩ. Celine Kĩbũĩ rĩ nĩ kairĩtu ka mũthuri wa mũrata wakwa mũno wĩtagwo Ruben Kĩbũĩ Thiong'o, mũrũ wa nyina na Mũngai wa Thiong'o, nginya Njehia wa Thiong'o na ngeithia andũ the fraternity ya Fish ona maitũ Roithi harĩa Waithaka na family ĩyo yothe mageithĩke mũno. Kairĩtu kau nĩ kena graduation na nĩ gekĩte wega mũno. Ngai aroka rathima Celine wa Kĩbũĩ nĩ ũndũ wa gũkĩgraduate na gatigira graduate na hanyu njũrĩ University of Dundee of Oxford, Bachelor of Science in Nursing with the honors. Wewe maũndũ nĩ mega mũno gũkũ na harĩ mũndũ ũterĩgĩte kũgeithia ndiũ kũrĩa athire. Ũrĩkũ? Kĩbĩa. Kĩbĩa? Kĩbũĩ? Ndiũkana ndaigua ũkĩmwĩtanga Kĩbĩa Kĩbĩa Gĩtũ. Kĩbĩa. Zakayo wa Kĩbĩa. Ti Kĩbĩa. Nĩ Zakayo wa Kĩbĩa. Kĩbĩa. Baba wa wetagwo Samuel Kĩbĩa. Rĩu Kĩbĩa nĩ surname yao. Ona he njambege ya wetagwo Heze Kĩbĩa. Zakayo Kĩbĩa, Hezekia Kĩbĩa. Niwe ũterĩgĩte kũgeithia. Kĩbĩa nĩ ndikoni wakwa kũrĩa Gĩkũyũ. Na bĩthĩ mwarimũ ũcio ndĩrakwĩra nĩ ndĩrahũrirwo transfer. Haya ndũrĩ Gĩkũyũ. Rĩu nĩ ndĩrathamirio Gĩkũyũ rĩu ndĩrahunjia harĩa handũ hetagwo Kabete. GCC Kabete. Harĩa Kĩng'ero harĩa kĩanda handũ hetagwo Kamũtĩ-inĩ rĩ. He kanitha witũ wĩ hau wa Ihiga. Andũ a area mawĩtaga Garũ. Handũ hetagwo ha Ngũrũkũri. Kũu nĩ ndĩragũtwara mwarimũ mũcio no nginya ũndware kũndũ kũu. Atĩ ũrauga wĩ Kĩng'ero. Kĩng'ero rĩ harĩa Kamũtĩ-inĩ rĩ hau handũ hetagwo ha Ngũrũkũri. Kũu nĩkuo rĩu ndĩrahunjia. Na Kĩng'ero nĩ makũigua maandĩko. Mũno nĩ andũ endi. Kana gwĩtagwo Kĩng'ero nĩkĩ? Ũrĩ gĩtũmi gĩaku ũtigana nakĩo. No ngĩigua gĩtwo Kĩng'ero nĩ kumina he kĩndũ kĩang'etwo hau kana mũndũ. No ageithio nĩ Peter Kamodi wa Nyokabi wa Ngũi wa Gakurwe gwitũ gĩcagi Mary Ann arĩ o Rũngai matũthikĩrĩirie mũno na mami wao mũtumia mũkũrũ Mase Busho Mũsaimo Gĩcobo aranjĩra Gĩcobo gwĩ sawa. Marathiĩ mathiko ma Njenga kwao nĩ kwa late John Kinyanjui wa kwa Njenga opposite kwa Mũthega Tharia. Gwitũ kwĩna mathiko na ndikũ. Reverend Geren ndakuona kuria wa JK Stationers thengio. Chega wawili ndakuona Milika wa JP nĩ ndakuona Miriam Mwanya Makema. He njamba ĩtagwo Harrison kana Obadia nĩwe ndereba ya Bishop witũ ũmũthĩ no thoni tũramũhe mbũri atware na Kĩbĩa nĩ anjĩra nĩ igua nĩ wa mũgweta. Triza Maria Loreto geithĩka mwarimũ mũcio kuorĩte ngĩ njega mũno rĩ. Yes. Tondũ andũ no mende tũtinde tũkĩmageithia rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo commitment. Commitment nĩ twaririe ĩta topic ng'ima ũhoro wa wĩheani kana kwĩrutĩra. Yes. No aririkana nginya ngĩkwĩra atĩrĩrĩ atĩ Jesu ndanyitĩrĩirwo mũtharaba igũrũ nĩ mĩcumarĩ nĩ kwĩrutĩra nĩ commitment nĩ kwĩheana wĩra-inĩ ũrĩa warĩ mbere yake. Yes. Tondũ nĩ angĩahotete kwĩruta hau korwo no ende.
no rikana no he hĩndĩ ĩrĩtwo nĩ arutwo etie mwaki ni etie mwaki umerie kanda icio cia ukite kũmũnyita kamũgũnda-inĩ ka Getsemane nĩ bita wa mwĩrĩte ona Petro egũkĩrenga mũndũ gũtũ hau magĩũka kũnyita Jesu Jesu akoya gũtũ kũrĩa agakũigĩrĩra harĩa kuma na gũgacoka akaringa kĩama gĩake o hau. Yes. Rĩu nĩ cio commitment nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ũhoro wa wĩheani. Mũndũ ũyũ wĩna ũrũngĩrĩru mwarimũ mũcio ririkana tũrari ũhoro wa integrity mũthikĩrĩria wakwa gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Nĩ njĩtagwo Zakare wa Ndaro akorwo nĩ hĩndĩ waingĩra na twĩna mwarimũ mũcio na tũraria ũhoro wa integrity. Na tũkĩaria ũhoro wa integrity muoroto witũ mũnene nĩ gũkwĩra atĩ ũrĩa andũ matindaga makiuga Kenya nĩ gwathũkire, we mwene no ũhote gũcenjia thĩ yaku harĩ ũrĩ. We ũngĩcenjia na ni njenjie ũguo nĩguo thĩ ĩcenjagia. Ũngĩagĩra na ni njagĩre ũguo nĩguo maũndũ magĩraga. Ũngĩthũka na ni thũke no ũcio ũngĩ athũke nĩguo maũndũ mathũkaga. Nĩkĩo twaragia maũndũ maya na tũgacokera kaingĩ mwarimũ mũcio. Nĩgetha mũthikĩrĩria witũ aigue atĩ korwo enda no atue matua ma gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Na ti kuga gũtingĩhotekeka, no kũhotekeke. Yes, no kũhotekeke ona nĩ ndĩretĩkĩra mũndũ angĩtua itua. Eni By the way, mũndũ responsible no go nĩ mũrutani nĩ wamenya ndangĩiya mathaa ma mũrutwo. In fact ũhoro ũcio wa kũiya mathaa rĩ akĩrĩ characteristic imwe ya kwaga integrity. Arutani arĩa maiyaga mathaa ma arutwo agaikara thĩ harĩa akahe arutwo mathabu merĩ matatũ maritũ agacoka akaikara thĩ akage maũndũ make. No kwaga ũigĩrĩrĩki. No kwaga ũigĩrĩrĩki. Andũ arĩa maiyagĩra arutwo kĩgeranio no kwaga ũigĩrĩrĩki. Yes. Na ndakwĩra maũndũ macio mamwe manjagia nginya mĩciĩ ũkorage mũciari ũrahenania akaruta ciana ciake kũhenania. Ndakwĩrire nginya ũrĩa wonaga mwana agĩthambia thani ĩna thabuni ĩkamirũka ĩkagwa no ũtarĩ oraga thani mũndũ mũgima kana gĩkombe. You see, gĩkamonyoka nĩ ũndũ wa thabuni gĩkagwa gĩgakua. Mwana angĩũka akwĩre thani nĩ ĩkuire tiga kũmũhũra kana kũmũruma. Tondũ wa mũruma wa mwĩra hĩndĩ ĩngĩ oraga thani akamĩhitha nĩgetha avoid punishment. Nĩguo. No korwo wa mwĩra hĩndĩ ĩngĩ be more careful. O ũguo tu ũmwe encourage. Mwana ũcio wa mũthomithia kĩndũ gĩtagwo honesty. Mwana oragaga remote agĩthaka nayo rĩngĩ akamĩkinya kana ĩkagwĩkaunĩka. Akamenya niĩ kũrĩa ngũkorwo ndiũĩ. Agathiĩ akera twana nĩ remote itũ nĩ ĩkuire nĩ ndiũĩ ũrĩa ngwĩka. Akerwo reke ngwĩre ona waigĩyo remote nĩ ĩkuire mbarĩ rĩo gũtũnga nĩ ũkũrani from experience. Agathomithio kũhenania. Koguo tondũ wa mũciari wahũrire mwana remote yakua no nĩ athure igana moragĩte remote nĩ atumia igana Joyce wakwa gũithagia remote maigana amĩigĩrĩire haha nguo igũrũ agacoka akariganĩrwo agokĩra ĩkaharaga na ĩgathiĩ rungu rwa metha. You see, no ndangĩhũrwo. You see, ndũngĩhũra mũtumia mwarimũ mũcio nĩ kũraga remote. Nĩguo. Tondũ remote ciũrĩte nduka-inĩ. Yes. You see, no mwana oraga remote nĩ mbara. Mwana agũithia gĩkombe nĩ mbara. Nĩ gũthomithia mwana ũcio kwaga ũigĩrĩrĩki. Koguo na njũgũma ya ũigĩrĩrĩki no yumaga ikũrĩro. Yumaga ikũrĩro. Na ndiũĩ kana nĩ ikũrĩro kana nĩ ikũrĩro tondũ cierĩ no cia bata. No ndĩreciria nĩ cierĩ by the way gũtirĩ gĩtangĩ apply. Githĩ tũtiarire nawe ũhoro wa family dynamics. Tũkĩaria ũhoro wa family dynamics twagwetire nginya ũhoro wa family icio kũu kũhenanagio ciana cia kũndũ kũu most likely nĩ ikahenania. Kũrĩa wonaga ciana rĩngĩ mũtumia na mũthuri nĩ manyuaga njohi mainũkaga marĩa rĩu most likely ciana icio nĩ ikanyua njohi. Andũ arĩa mahũthagia maũndũ mũno maugaga atĩrĩrĩ mũrerere ũrĩa wa bata mũno wa ciana na ũrĩa ũingĩraga mũno he ciana rĩ nĩ gwĩka ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ciana ikobie ũguo reka. Magakiuga man can see man can do. Ũrĩa ciana cionaga aciari magĩka most likely nĩ igekaguo tondũ mũciari nĩwe mwarimũ wa mbere wa mwana ũcio. Na ciana ciĩtĩkĩtie baba areka nĩguo ũndũ ũrĩa mwega piũ. Nĩkĩo ũkoraga ciana cia mũthuri mũnyui thigara wahota gũkorwo nacio igĩkanyua tondũ ciĩtĩkĩtie ithe nĩwe mũndũ ũrĩa mũrũngĩrĩru mũno. Angĩko gathigara nĩko gatũmaga tũmũtambũre rĩ na hĩndĩ ĩyo amera makagwatie thigara rĩo nao makagũtha ũmwe na ĩrĩ. Mwana ũcio akaga kũnyua thigara nĩkĩ? Ũthũngĩrĩru mwarimũ mũcio kana ũrũngĩrĩru wanjagia nginya ũrerere-inĩ. Rĩu kĩndũ kĩngĩ ndĩrakorire kĩa bata mũno kĩgiĩ ũhoro ũyũ wa ũrerere rĩ nĩ ũhoro wa truthfulness.
githĩ tũtiaria nginya ũhoro wa ma twaigua nginya mũndũ ũgwĩtwo Ayubu agĩtuĩka nĩ mũndũ ũrĩ ũhoro wa ma nginya thĩinĩ wa thaburi ĩrĩa ya 15 twaigua mũndũ ũcio nĩ mũndũ wendaga ũhoro wa ma you see ũhoro wa ma nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ ũrũngĩrĩru wa ũtũũro na andũ aingĩ tiaria ma ahenania nĩ waingĩ githĩ tio tũkwarĩtie ũhoro wa mũndũ ũkwĩraga njũkĩte mũno na hĩndĩ ĩyo arĩ ũgwo akĩona ndarurumĩtie ngari. In fact na ukiri andu maugaga tũmaheni twa kwĩruta hoti mehia gũtirĩ kĩndũ ta kĩu mwarimu mũcio tondũ tugaga atĩrĩrĩ habit rĩ nĩ kaũndũ karĩa ũcokagĩra mũico gabomaga your character nĩkĩo igua rĩmwe mũico mũthia-inĩ tũkiung'ania nĩ wa maheni anjirie na tũu tũnini rĩu na ndamenyekaga akĩaria ma Kamau araneti agakũhenia nginya rĩu finally wa mũigua maũndũ mothe nginya akwĩra nĩ athondekaga irio cia ngui na cia ng'ombe nĩ maheni nĩ Kamau nĩ maheni atĩ arĩ na nduka kũndũ gwĩtagwo Kanjung'e kũrĩa Ndũndũri nĩ maheni you see tondũ mũndũ anjagia kũgweta tũnini rĩrĩ ngĩ andũ makamenyera maheni macio naga bũrũri wa Kenya nĩ kĩgĩ integrity nĩ kĩagire mũno ngĩkorwo kwaria ma nĩ party ya integrity kwaria ma mwarimu mũcio nĩ party ya ũrũngĩrĩru tondũ wa rĩrĩ ũrahenania nĩkĩ you see tũthomire tũigua atĩrĩ mũndũ ũcio ndarĩ ndendaga maũndũ moru ndarĩ ũndũ mũru angĩka mũthiritũwe you see ũrahenania nĩkĩ ndwĩre mũndũ ũcio ũhoro wa ma na reke ngwĩre wega wa ũhoro wa ma mwarimu mũcio hĩrĩ mbũtũ ina kũrĩa gwitũ gwa kũrinũ rĩragwo atĩrĩrĩ wendo tuĩke mũmĩrĩru tongo ragio nĩ ma ngoro yaku ĩrĩikaraga ta ya mũthamaki mũndũ ũrĩa ũtongoragio nĩ mwarimu mũcio ngoro yake ikaraga ta ya mũthamaki ndetigĩraga nonaga mũthamaki ena guoya aca rĩu ndĩraigua thikũ ici mũthamaki arathiĩ akiuga nginya watu wengine hawana akiri na ndaretigĩra akiuga ũguo tondũ nĩ mũthamaki utadu akĩrĩ mũthamaki ngoro ya mũthamaki mwarimu mũcio ndonaga rĩrĩa Moi arĩ kuo na nĩ aramenya ũrĩa amenetwo na gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ amenyaga kura yake no ĩmwe ya Kamotho na gũkũ guothe Mount Kenya no athiaga kuo akauga tigiza gĩtũrĩ na ndaretigĩra tondũ nĩ mũthamaki you see no kai wenda agathiĩ akũiga buata Nyayo ngĩiguire ta harĩ handũ ahũthagia mũingĩ ndahũthagia mũingĩ Daniel aca ciaca ciake ciarĩ machua mũno yes. ona ndarĩ irumi rĩu ciaca ici cia ũrumi ciũkĩte rĩ no kwaga integrity na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũtongoria ũkũrũgama akaria ciugo cia kũrumana mbere ya andũ wa mbere onanagia kwaga maturity tondũ mũndũ mũgima mwarimu mũcio ti kũrumana arumanaga arũgamaga na kĩhoto mũndũ wothe ũrũgamaga mbere ya mũingĩ akarumana ciugo cia irumi wa mbere nĩ agĩire andũ acio ararĩria gĩtĩo mwarimu ũcio tũikare haha tũkwĩrorere woe kamera ũkĩrumana you are wasting our time tukio irumi nyingĩ gũkĩra icio wĩ nacio korwo twatua kũrumana we tũngĩgĩ kũruma mũno korwo twabatara kũrumana you see nitho ni mũno mũtongoria ũkuoya kamera kũruma ũrĩa ũngĩ na mũno arĩa mokaga kũrumanĩra nginya makanitha-inĩ nĩkuo maheagwo kamera magoka kũrumanĩra it's very shameful na nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki nĩ kwaga ũrũngĩrĩru mũndũ mũrũngĩrĩru ndagĩrĩirwo nĩ kwaria ciugo ta icio cia kũrumana mũthamaki mũndũ agĩrĩirwo gũtuĩka a symbol of unity thĩinĩ wa bũrũri atongoria mũndũ twagĩrĩirwo kwĩruta nake tũmũkobie atuĩkĩte ũndũ ũrĩa mwega mũno angĩka tũcokanĩria nĩ kũrumana akĩrĩ thoni shameful kwaga ũigĩrĩrĩki mwarimu mũcio mũtungatĩri ũkũrũgama mbere kũheo microphone ĩyo ũguo faith ĩyo Ngai akũhete waragĩria andũ magũthikĩrĩirie wagĩrĩirwo ũhũthĩre mweke ũcio wega mũno wĩre andũ ũcio ciugo ikĩmaguna ciugo ikũmateithia no tiga kũrũgama ũrume mũndũ kĩũmbe akorwo wĩ mũndũ mũgima thiĩ wĩte mũndũ ũcio mũikare handũ thĩ nake mũrumane akorwo irumi no iteithie na ngwĩragwo na mbara ĩrĩa nene mũno mwarimu mũcio ta ĩrĩa ya Ukraine na Russia ndĩgathira nĩ matharaita gũthira ĩgathira nĩ andũ gũikara thĩ kwaranĩria ũguo nĩguo ũthũngĩru wĩ wa bata gũikara thĩ kwaranĩria merane ũhoro wa ma tondũ twatũra tũrũaga rĩ ũhoro ũyũ ũngĩninwo nĩkĩ maranĩrie ũhoro wa ma nĩkĩo truthfulness ũhoro wa ma arĩ ũhoro wa ũthũngĩru kwaria ũhoro wa ma tondũ mũndũ ũcio ũrarũgama harĩa karuma ũrĩa ũngĩ kwaria ma nĩ maheni araria korwo nĩ ũhoro wa ma angĩkora mũndũ ũcio mang'ethanĩre amwĩre ningĩ ona ndĩreciria ona ma no yarie ũthũngĩru nĩ ũkwaria ciugo ũthũngĩru mwarimu mũcio rĩ
nĩ wĩtetagira guo mwene. Yes. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, ũkĩrĩ ũhoro wa bata mũno. Kĩndũ kĩngĩ ndĩrakorire kĩa bata mũno haha rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo moral uprightness. Moral uprightness rĩ, nĩ kwaria ũhoro wa mĩtugo mĩega mwarimũ Mucwe, nginya mĩkĩre yaku ya maũndũ. In summary, integrity is about positive and upright morals. Iyo nĩyo integrity. Yes. Nĩ ũhoro wa mĩtugo mĩega. Mĩtugo mĩega kuma ciĩko, mĩarĩrie, mĩhumbĩre, mũrĩre, maũndũ-inĩ mothe all round. Nikio tukiambiriria ngwirire integrity is everything. Tari muthungu urari guku ndarari na integrity. Ona atumia aria othe arahuthirire no integrity maragire. Ndwagirwo gwitikiria mwarimu Mucwe thina ugutindikiririe nginya gwika maundu mathoni ta macio. Riu andu acio maroyo video ri muthuri omwe ati arerire mutumia wake ati ni gwite horo wa muracio urari guku, aramwira muracio uriku uki urari guku urathukiria atumia ene aingi, aramwira we nie ndigwite niki arekire, aramwira toka wone. Maroya YouTube ati maranjia go scroll makionaga video cia atumia riothe marahuthirirwo makirorera ri uyu mutumia wake onake aramuona oho onake ni aroirwo video. Mwarimu Mucwe ni kwaga uigiririki, ni kwaga urungireru. You cannot compromise your standards ni undu wa gitumi o giothe. Ona kana ni muthungu ndungihura wo maraya mwarimu Mucwe tondu ati ni muthungu. Akodre mu maraya ndukuhura na umaraya na mundu ungi o wothe, ndukuhura umaraya kana ni muthungu kana ni muhindi tondu wina uigiririki. Koguo acio ni matirari na integrity. Very good, very good, that's the word. Niguo Mundu mwanjirire atiriri ati andu aingi ni aici ni gia kuiya magaga, ni atari ona ni kindu kiega gia kuiya matari mona. Those are very strong words. Ona hari lecturer omwe wataragiria handu ndari akoria atiriri. Yes. Ungikorwo ni ta guku riu kwina ngaragu bururi-ini tondu ikiri kuo na niwe munene. Yes. Na ni waneo thigari muthimugaire indo irio ri andu irio mundu arekirwo mikebe iri urugamite hau kando mundu oke na kaburia kwira gaka ni gakubwa na kubwa na ndo kuga tondu irio ti ciaku agikirirwa mikebe na niguo cia integrity. We honorari horo wa gwikanirira iri nena maiyaga irio icio ciothe igathi igacenjerio makunia macio ma donation, igekirwo makunia mangĩ ikendio na mundu akahura biacara na irio. Ona hari bataraitha iratuikere kuoguo na guku Rift Valley. Yes. Ona ukioi ni gutuika he bataraitha twahetwo yari ya kuheano igioke kiendio tukirwo ni turenderio bataraitha ya raithi yokite msada andu maheo marime igacenjio gekirwo makonia mangĩ ikendio tukirwo ni turenderio ya raithi. Ndari kana nginya hindi twendagirio bataraitha ina maima mburi. Ona ti kuringana ti ndairaya ithiru. No mundu kwaga uigiririki, no wagi wa uigiririki. Haria mundu ahetwo mwarimu Mucwe angihokeka, o mwe witu ehokeke na agie na uigiririki uhoro-ini ucio ehokeirwo. Ndirakwira thino no icenjie. Nderogoire Reverend witagwo Mary Njeri akoragwo na kanitha witagwo Christian Outreach Church haria Joska, na muthenya wa rucio ni ngathi kwariria couples hau thaa 8 akanitha ucio wa Christian Outreach Church haria Joska kuu kwa Reverend Mary, tondu uhoro ucio naguo kirio mwega. Mwarimu Mucwe kuria gwitu Gikuyu no turathie na mbere na revival. Ni ndirathie kuo ona korwo rucio ngahunjia kuria gwitu Kabete GCC Kabete, no kuo ngathie twina Joyce nikuo turahunjia riu na ni tugikeneire Ngai muno. Ni ngugwita mwarimu Mucwe riria bishop akunjira ni eguka nigetha ukanyimagaria tuthie itura riu. Heke mwana giakwa rigitagwo Isaac gikoragwo kuria Qatar, kiranjira gituthikiririe muno kuria Qatar. Mena aruna ake Joseph Degwa Seattle aranjira onake aratuigua wega ta wega guo mwene, na ari othe mututhikiriirie kuria online Ngai aromwika wega. Ona hari muthuri wari OCPD wa kuria mwena wa Baringo, muthuri mwega muno witagwo Kariuki. Retired. Ni mui ni murata wakwa aranjira kwao ni kuu King'ero. Koguo ungiberekenya wahota gukora na mushirika hau na ni muthuri mwega ni wako King'ero. Professor Kivisha aranjira rucia kahunjia PCA ya kuria Umoja, akahunjia PCA ya Umoja, ndiwe ni Umoja iriku kwa Umoja 1 2 3 na nwageithio ni githua koino aka Macharia
Maina maguru ni nguonire Njoroge wa Kumburi aya kiu ni kimwana ndathomithagia primary kiranjira remind all our leaders to maintain integrity. Very good. Mwalimu Mushwe. Yes. Ni tutinariki horo wa integrity no tugathi na mbere ni tugathi na mbere naguo Ngai enda tondu uyu ni umwe wa maundu maria mabata muno ma kimuthingi. Mundu o wothe angitikirwo muthie go practice integrity na twambiririe hau. It starts with one person. Yes. Rugendo ruraihu muno rwanjagia na ikinya rimwe na mundu o wothe no agarurire na nitukaria nginya effects cia kwaga integrity. Nigetha tuone thina uria ukoraga andu riria maga uigiririki tondu maundu macio no makirio kuo. Riu nduma haha ri ni heka data ya rifari muno itagwo Karuruma. Yes. Ndathie gwa Karuruma haria hetagwo Limuru. Niho ndathie ni undu wa itumi mwanya ni tuguthie hau na Joyce wakwa ithaa ringi tucoke tuke revival haria Gikuyu na maundu macio mangi. Rucio no igwa gathoma haria AGCC kafete ni kuru ndiratungata thaa 8 njoke ngithie kugwa Christian Outreach kuria Joska. Mwathani agocwo mugie wiki njega. Thengiu muno mwalimu Mushwe na andu metere guthie na mbere go practice integrity. Thimo yakwa ni 0112 956 156 na nyendaga ndumiriri ngui 0112 956 156. Ngai agocwo na murathime na mugie na integrity. Thaa ithatu ni yakinya na yahitukia na ndagika imwe riu nitakuga ciatigara ndagika tu 54 gwitira ciringi milioni 1.5 riu Fidelis Wang'ang'a agituthomera mohoro ira Ngai ni urenda 1.5 million iria rio kinyana no muhaka njitanire bururi wothe ukiguaga kioe thimo yaku riu ni *236*2# ndagika ni 54 tu na inya. Good morning. Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Roshine. Thirikari kwagaruka kiraniro gia kunyihia mahuthiro mayo. Gachagua kuga thirikari ni remetwo ni kuhingia ciraniro nyingi ciayo kuri muingi na namba ya ciana nini iria irohanda kuongerereka kaunti-ini ya Nyandarua. Those are money lost in the sense that they have claimed, we have found them, they are remitting, some of them are going to court, some of them have agreed to return back our money. Tumeona ya kwamba Kenya imeharibika. Goons wanatembea na gari ya polisi kupiga watu. Goons wanaenda kanisa kuumiza wamama na watoto. Hii ni maneno ambayo hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali goons wakuwe ndio wanatawala katika Jamhuri ya Kenya. Lazima hao goons wote wakamatwe na wasikubaliwe kunyanyasa wa Kenya na kuangaisha hawa. Tutirekura koma tondu kuma na mbune na muno na ria twoka gwitika twakora ni mucio uma na mwaki munene muno na ni wa nimba itu. Ni muthuri wa miaka kuma 80. Ni mathaa mangi mega ndira kunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro kumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa ithatu. Fidelis Wang'ang'a. Ripoti ya ministry ya kigina ni yanikite witangi munene wa besha uria ukoretwo githie na mbere wobici-ini ya president na ya munini wake. Ripoti ino ironanirie budget iria yothe yathukiirwo thingira wa iregi mwaka mugima nireketie kuhuthika kaimana na onega kira mieri 5 mbere ya mwaka wa kigina guthira. Hari ciringi bilioni 7.7 iria ciathukiirwo mwaka mugima, ciringi bilioni 10.4 nicio ireketie kuhuthika ihinda-ini ria mieri 7 tu, ikiroga ithabu na ciringi bilioni 2.7. Na ni undu uria utumite kugia na ciuria ciigie wigiririki o hamwe na kiraniro gia President William Ruto kigie kunyihia mahuthiro ma thirikari. Sam Njuguna agitwambiriria na ripoti ino. Mieri 7 ya mbere ya mwaka turi wa kigina wa 2025-2026 thingira wa iregi ni ukirukitie kigina kiria wathukiirwo kia bilioni 7.7 kuria riu uhuthirite muigana wa shilingi bilioni 10.4. Wale wanaolalamika kwamba nimefanya makao haya ati nimeshusha heshima ya State House, mimi nataka niwaambie sijashusha heshima ya State House.
nimeinua heshima ya Wakenya. Pale State House sasa ndio pahali ya corruption and bribery. 5,000 people from Kiambu wamefika pale, kila mtu 10,000 wamehongwa. Gatagati-inĩ ka mweri wa mũgwanja mwaka muthiru na mweri tũrĩ wa kerĩ, wabici ya president ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi bilioni 2.5 harĩ mũigana wa ciringi bilioni 4.5 na iria ĩgaĩirwo mwaka ũyũ ũrĩ wothe wa kĩgĩna. Wabici ya mũnini wake nayo ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 3.3 harĩ nĩ kĩgĩna kĩa igũrũ makĩria ũkĩringithanio na mũigana wa ciringi bilioni 2.9 iria wabici ĩyo yathukĩirwo mwaka wothe wa kĩgĩna. Fire si fire. Noma si noma. Mũhũthĩrĩre ũyũ wa kĩgĩna gũtarĩ kĩharĩro wa nyũmba ĩno ya ũthamaki bũrũri-inĩ ũgĩthiĩ mũgarũ na rĩtana rĩa President Ruto mahinda kwa mahinda rĩa kũnyihia mahũthĩro na wĩitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Nĩ kĩgĩna kaingĩ kĩonekanĩte kũhũthĩka na gũtuga arĩa othe magena mũciĩ ũcio oro hamwe na gũthagania mĩcemanio ya ũjumbe wa Akenya matiganĩte. Tayari kwa masimu yenu mumeona mambo imeanza. Mpaka kila mtu atapangwa. Huyu Kasongo amepanga pale Ikulu, ameweka pesa na container ya 40 feet. Ile pesa ya SHA na ile ya masomo, watoto hawaendi shule, pesa yote yako pale, anahonga watu. Nĩ ndeto ĩrĩa President Ruto hamwe na thiriti yake makoretwo makĩmĩtetera na njĩra nene. Andũ ana keitwa bũrũri ũmatũire maugĩte nĩ mekwenda gũthiĩ State House. Ona rĩrĩa kwaneka maandamano bũrũri anake maugaga tunaandamana tukielekea State House. President yechiririe nĩ kama kumahingũrĩra nĩgetha ona matige kuona ta kũrĩ ũndũ very special is State House. Ĩyo no ofici. Ĩndĩ nĩ ikinya rĩkoretwo rĩkĩnyũrũrio na njĩra nene. Mwahu wa mũng'ethanĩro ũgĩtetia mwerekera ũcio ũkiuga kĩgĩna kĩu gĩbatiĩ kwerekerio harĩ gũtungatĩra Akenya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na mabilioni ma mbeca cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ manakorwo makĩũrĩra tabarĩra-inĩ nene iria icokaga imwe kwaga kũrĩka kana igakorwo cirĩ cia maigĩrĩra. Ũũ nĩ thengia gũkorwo tabarĩra ici ithukĩirwo mbeca nyingĩ ma thĩinĩ wa bajeti iria ikoragwo irengetwo igoti-inĩ rĩa mũingĩ. Joseph Wachira nĩ aramũrĩka imwe cia tabarĩra ici. Arwaru makaga ndawa, ciana ikaga gũthoma, barabara ikaga gũthondekwo, maĩ makaga gũtũkinyĩra because of collapse. Hamwe na ngukumio iria cianatera bũrũri mabilioni ma mbeca nĩ ngukumio ta cia Glow Leasing o hamwe na Goldenberg. Kũrĩ Mũkenya mũrĩhi wa igoti orirwo nĩ mabilioni ma mbeca. Thutha ũyũ no kũrĩ na tabarĩra ingĩ ngũrani iria cianambĩkwo nĩ thirikari ĩndĩ ikaga kũrĩka kana igatiganĩrio, na ũguo gũtera Mũkenya mũrĩhi wa igoti mabilioni ma mbeca. Arĩ nĩ hamwe na tabarĩra ta ya ũrĩmi ya Galana Kulalu, waki wa demu igweta ya Kimwarer, mabilioni ma mbeca. Oho ningĩ makiũrĩra rũhonge-inĩ rwa ũrigiti rwa ihinda rĩrĩ rwa SHA. On the headline, the 11 billion are the rejections I've told you. Those are money lost in the sense that they have claimed, we have found them, they are remitting, some of them are going to court, some of them have agreed to return back our money, and we have not finished. Ona kĩgĩna-inĩ kĩrĩa gĩtũmagĩrwo mathukuru ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gĩkĩrĩkana rĩmwe gũtũmĩrwo macukuru ona arutwo rĩera, kũrĩa kĩgĩna ta kĩu gĩcokaga kũrĩra mĩhuko-inĩ ya aruti wĩra thirikari aregenyũku, na ũguo haha ungumania ũkĩorotwo na njĩra nene. Na hihi gũthiĩ mbere nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩhonia gĩa kũrigĩrĩria wambĩki wa tabarĩra ta ici nĩguo kũrigĩrĩria wĩitangĩki wa mbeca cia mũingĩ? Ndũng'ũmĩrie kuma Kĩgumo athomeire mathabu ma economics kuma university-inĩ ya Nairobi. Tũhũthagĩra formula ingĩ ta IRR, internal rate of return, no tũhũthĩre formula ingĩ twĩtaga payback period, kwĩ ingĩ ciĩtagwo MIRR, nĩ modified internal rate of return. Nĩ mathabu twĩkaga ma kĩmbeca ma accounting na finance na maũndũ ma economy nĩgetha tũkahota kũmenya project ĩno nĩ ĩgũtũhe umithio twamĩka, twamĩambĩrĩria kana ndĩgũtũhe umithio. Nĩgetha ĩkorwo ndĩgũtũhe umithio na tũkarora mbeca icio kuma mĩaka mĩingĩ ta mĩaka 30 na gũkũ mbere, mĩaka 40, rĩu gwĩciria thirikari no wega ĩngĩgĩtwetha no tũhote kũmĩteithia gwĩka mathabu ta macio nĩgetha project iria ciekĩtwo na kũu mbere thirikari ĩno ĩtanoka iria tingĩhota gwĩkwo capital restructuring na capital reorganization, no tũmateithie na ũgĩ ũcio wa kĩuchumi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph
Wachira. Uria wari munini wa president Gathe wa Gachagua augite mwahu wa mung'ethaniro uri na muoroto wa gukomba thirikari iri kang'ethanira na mathina maria makoretwo mahofanirie a Kenya. Augite wathani wa president William Ruto ni uremetwo ni kumurika mathina maria magomeire muingi na ithenyaini riu ukahinyiriria muingi ona makiria. Akiaria na nyumba itu ya mohoro hwaye augite mung'ethaniro ni ukaiguanira gukorwo makinyita mbaru umwe wao gukahuranira giturwa gia president. Mambo ya kuteka watoto nyara na kuwapiga risasi mguu haitafanyika kwa serikali ya Rigiji. Mambo ya free primary education nitalegesha. Mambo ya Linda Mama nitalegesha. Mambo ya dignity ya payslip nitaangalia vile tutapunguza ile pesa watu wanakatwa ndio waweze kupata purchasing power. Watu watakubaliwa kufanya biashara bila kusumbuliwa. Mambo ya demolitions and evictions at night kama ile imefanyika Githurai, kama ile inafanyika Dadora, watu wanaangaishwa, wamama, watoto, hiyo maneno haitafanyika. Serikali ya Rigiji itaheshimu mambo ya sheria. Athite na mbere na gukumithia thariko iria ikoretwo igitafanio ni ikundi cia nyanake akiuga ikoragwo ngwataniro na maobitha borithi oritie minister wa gitari wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen ayukia wigiririki wake akiuga ni aremetwo ni kuhitana na wikinayo uyu. Tumeona ya kwamba Kenya imeharibika. Goons wanatembea na gari ya polisi kupiga watu. Goons wanaenda kanisa kuumiza wamama na watoto. Hii ni maneno ambayo hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali goons wakuwe ndio wanatawala katika Jamhuri ya Kenya. Lazima hao goons wote wakamatwe na wasikubaliwe kunyanyasa wa Kenya na kuangaisha hawa. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuthie kaunti ya Kirinyaga kuria mundurume umwe wa ukuru wa miaka 80 akuire thutha wa mwaki munene kufaniria nyumba yake utuku wa gukia umuthi ituraini ria Kigwa Njuki-ini Gicugu kaunti ya Kirinyaga. Aikari maugite marageririe kuhonokia gukoyo kurarema ni amu mwaki ni uratambite muno makiria. Kiumo kia mwaki ugitire kiramenyekana uthuthuria ukiambiririe. Johnson Muriithi niwe uri na ici cia kiha. Tethania twaburia mwaki no muthuso mathini ndena katina akua na bira thini athira ni muthemo kuri na kindu miaka 8 ogu mwaki wambiye kindu thanya cio tuku twabuthirie thari mukuboria kama nenji kuboria riu mwaki tutengia kuria umire ni mathaini mathita cio tuku thiini wa itura riria Kigwa thiini wa sub-location ino ya mbiri wandi ino ya Njuki-ini gicigo-ini kia ombunge kia Gicugu na kuria gukorerwo gitumuka mwaki munene ma unduro cungiriirie nyumba ya mbao ya muthuri wa miaka 40 na gukorwo ikibia kuria acokire gukorwo akibira thiini tutireke gakoma tondu kuma na mbune na muno na ria twoka gwitika twakora ni mucio uma na mwaki munene muno na ni wa nimba itu muthuri etagwa Christopher kana tumwita ringi wa ithaka koguo riu twakora nyumba yake na mwaki munene muno ni twatethania na twaboria na nabirira thiini mwingi wa itura riria Kigwa na matura maria marigiciirie ni ukurirwo giukira riria ukurirwo ukigwa mbu no wakora ni mucie wa Christopher Mwaniki uria abire na gucoka gutuika mau twagithokomane kuringana na thina rauma guku thiini wa itura riria itura ya Kigwa ni tuona mwaki munene muno na twegua mbu kiugwa nipo tuoka twakora ni nyomba ya muthe ti Christopher Mwaniki irabea twambiririe ithie kuboria na twanira mwaki ucio kuringana migundi na njukite no ni undu wa kwigitira mundu agiuka na ende murathe ikumenya kana ni ndu ikirathi nambe gwiciane wiwa ng'ombe urathi nambe kyo ndi na menyamu andu a nyumba ya mutigiri ni mugite matiyo ni kigikorero gicungiriria mwaki uyu guku mbuto ya borithi ikiambika uthuthuria kitagwa Miri wa Njiku uyu abia ni mwaki ni guka wakwa tumite ona kuria kanithani wa Katholiki waigua tutoro ati kuna mwaki uronekana na guku twoka kuona na riu nitwekira uira nigu twamboboera Ngai amuge bandu bega ni muthuri wa miaka 80 ni mukuru kio usambabishirwo ni ndwe twateresia Wanjira ukutokire tugite tukomete tugwa mbunene muno ikiugirirwa twacuthia twera ni mwaki munene muno ni mbane ya gwitu muno Riboteri no FM kuma thiini wa itura riria Kigwa thiini wa wandi ino ya Njuki-ini gicigo-ini kia ombunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Tuthie kaunti ya Nyandarua kuria atongoria hamwe na maobitha ngathi ya iguru ruhonge-ini rwa githomo na wathani wa matura macakaite kumana na namba nene ya arutwo aria makoretwo makiohanda kaunti-ini iyo
na maobitha acio riu marendekithia kugĩa na ũnyitanĩri wa anyiti itemi honge-inĩ ciothe na nĩguo kũhĩtana na thĩna ũyũ ũtanehĩrĩria makĩria. Simon Ngure nĩ arahinya ici. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩganjol Kalau nĩkuo anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maragomanĩte igongona-inĩ rĩa kũheana tauro cia kahinda ka mweri kũrĩ thukuru ciothe cia kaunti ya Nyandarua. Is that we have a serious problem in terms of girls dropping out of school. Afitha mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua Nancy Wangui augĩte nĩguo kũhũrana na thĩna wa arutwo kuoha nda, aciari o hamwe na arutani nĩ marabatara kwarĩria arutwo na muoroto wa kũmarũnga mĩtugo na kũmamenyithia ũgwati ũngiumana na ndũgũ cia wendo hamwe na icera rĩũru. And they are not dropping out of school because of anything else. It is as a result of teenage pregnancies. That this is a battle, this is a war that we really need to fight and support the government by making sure that all the children, whether girls or whether boys, they are all in school. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gitau nĩ athingatĩte maabitha a ũgitĩri gũtigĩrĩra arĩa marahahama arutwo matũũra-inĩ nĩ maikio ngono na kũhingũrĩrwo thitango kuona ciĩko icio cirĩ kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Wasichana wetu wameanza kupata mimba wakiwa shuleni. Hata sisi wazazi kuna shida pahali. Lazima tuongee na wasichana wetu. It's very unacceptable. Commissioner wa kaunti ya Nyandarua Abdurizak Jardesa augĩte wagi wa tauro cia kahinda ka mweri nĩ ũcũngagĩrĩra arutwo aingĩ gwĩkora mahenereirio nĩ imaramari atĩ nĩ cikũmagũrĩra tauro icio na thutha mũtheri magekora mahahamĩtwo kĩmwĩrĩ. Na teenage pregnancy inaweza kukujia tu na sababu moja ambayo ni pad, ambayo wewe unaona ni kitu kidogo sana. Sasa huyu msichana anataka kuenda darasa na hawezi kuenda darasa kwa sababu ya hali ya kawaida. Kuna anadanganywa pale ya kwamba nitakununulia pad, mishoe anaangukia teenage pregnancy. Kahinda-inĩ o kau atongoria ya maugĩte kũrĩ na arutwo matanyihĩire 700 kuma kaunti ya Nyandarua arĩa matarĩ maraingĩra kĩrathi kĩa grade ya 10 kũrĩa rĩu meranĩire kũnyitanĩra nĩguo arutwo acio maingĩre thukuru. Kwa hivyo kuna 9% watoto ambao wako nyumbani, lazima tuangaliane. Ambia chief that we have more than 700 girls and 700 boys we cannot account for, and I'm urging all of us, please tell us where these boys and girls are so that again we can help them get to school. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro rũcinĩ. Ja bũrũri-inĩ atĩ president wa America Donald Trump nĩ akumithĩtie acirithania 6 igoti rĩa Supreme arĩa mararutire itua rĩa gũteanĩria magoti marĩa agathĩkĩte harĩ wonjoria. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Trump augĩte itua rĩrĩ rĩa mũthenya wa ira nĩ rĩrathire mũgarũ na kĩhoto na rĩranyitanĩra na woni wa aingĩ arĩa mataraiganĩire na matua make ma kũrũnga bũrũri wa Amerika. Acirithania 6 nĩo maraikirie kura ya kũnyita mbaru gũteanĩrio kwa magoti maya, 3 makĩregana na itua rĩrĩ, na Trump rĩu nĩ atugĩrĩtie acirithania acio 3 akĩnyũrũria acio angĩ 6 na kuga itua rĩrĩ rĩa igoti nĩ rĩraingĩrĩirwo nĩ mabũrũri mangĩ. Itua rĩrĩ rĩrarĩ ũhotani mũnene kũrĩ ene mabiacara na itarũ imwe iria ciathiĩte igoti-inĩ kũregana na magoti maya marĩa Trump akoretwo akĩgathĩka kuma ingĩra itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani. Ĩndĩ mahinda manini thutha wa magoti maya gũteanĩrio, Trump rĩu nĩ anĩrĩire magoti mangĩ ma gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 kuoya ithenya rĩa marĩa mareheririo. The Supreme Court's ruling on tariffs is deeply disappointing, and I'm ashamed of certain members of the court, absolutely ashamed, for not having the courage to do what's right for our country. I'd like to thank and congratulate Justices Thomas, Alito, and Kavanaugh for their strength and wisdom and love of our country, which is right now very proud of. Others think they're being politically correct, which has happened before far too often with certain members of this court, and it's happened so often with this court. What a shame. Na riboti ya nĩgũtũtirĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Ũngĩkorwo ũrĩ mũndũrũme na nĩwe ũkwamũkĩra ciringi milioni 1.5 thutha ndagĩka 35 nĩ thutha tu wa ndagĩka 35 nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga nĩguo ngwĩtanĩra milioni 1.5 na nĩ harĩ mũndũ ũmwe. Hihi wahota kuune rũgano kana ũnjĩre rũgano ta rũrĩa ndĩraiguire mũthenya wa ira, rũgano rũritũ atĩ mama mutumia ũrĩa ũrahotanire mũthuri wake aranina kiumia ũmũthĩ kuma thikũ. Ngai agoka agakũhumbĩra maũndũ marĩa ũrarĩ namo, agakũhumbĩra thoni, agakũhumbĩra mĩario mĩũru, no gũtikĩrĩ ũndũ kũngĩragĩũkire ahotane atageretie. Rĩu nawe tua itua, no ũgerie rĩngĩ rĩmwe na ndũgakĩrie maita merĩ, na andũ wahota kũiguaga andũ makiuga arũme membio, nawe ũkaugaga ndĩ ũmwe wa arũme acio, ongo nĩ mũthuri ũkũhotana. Mũtumia ahotana no tũgũkiuga nĩ wega. Ona ni ihinda rĩu nĩ ndĩrarĩeterera tondũ ĩno nĩyo Saturday ya mũthia, ndĩretanĩra mbeca cia Changamkia Krisi. Icio ingĩ nĩ Jumatatũ nĩ *236*2#. *236*2#. Ndagĩka nĩ 34 njitanĩra 1.5. Arome na marume kuna arome membia ulio buragira muiki buroti arome membia nega boya higa tena ya gorofa arome membia nandange nyegenya umenye membia arome membia longacha mudaiga na irio natumia arome membia ngiri thathatũ tũngero buredi arome membia nĩcio tũheagwo atĩ nĩ tigiti arome membia arome na maarũme kuna arome membia maingĩra kĩrabu kuna mwĩgarĩko arome membia harĩa he mũhiki nolete kama tulivyo arome membia agĩtia raundi na ngakĩhũthĩra chenji arome membia nwarutire noti ndune theri arome membia arome na maarũme kona arome membia tora harĩa harĩ mũtumia wa ndigwa arome membia mũrango-inĩ wake wona handũ itimũ arome membia ũcio ndakaririkana mũthuri irima arome membia mũhothi arĩonaga mũnene kwĩ wa kanitha arome membia arome na maarũme kũna arome membia rĩrĩa mũrekenio kĩrĩaga nyama arome membia mũrengaga nyama na mwena ũrĩa mũturu arome membia tondũ ona nyoni yaiyũriaga tathira arome membia imwe nĩthiage gatahĩkĩra ciana arome membia arome na maarũme kũna arome membia thaa ithatũ ndagĩka 24 nĩ mĩtambo ya Inooro FM na ihinda rĩtũ gũkũna nyĩmbo iria njega iria ũĩ. Rũu rwĩtagwo arũme membia. Ngathiĩ ngĩgũtaragĩra ndagĩka rĩu ciatigara ndagĩka 31 thutha wa ndagĩka 31 njitanĩre ciringi milioni 1.5
ici milioni 1.5 igathi hari mundu umwe na arikorwo hi wajira wageria ithaa rĩrĩa thaa 3 nĩyo Saturday ya muthia rũciũ nĩ Sunday Monday tutirihe rĩu wahota kũnjĩra wageria ithaa rĩrĩ na nĩma nĩ wakorwo ũkĩhotana ciringi milioni 1.5 nĩ ũndũ waku ũtarĩ wageria wahota kũnjĩra ndwĩrĩgĩte kũgeria kana ndũrĩ wageria oya thimũ yaku ũthiĩ hau harĩ star 236 star 2 hash rũrũ ĩtagwo kuwa ya marigiti na by the way ona kuwa othe nĩ ndamageithia nĩ andũ a bata mũno maitũ nĩ kiugo gĩa gĩkĩrĩa maitũ wanjĩrire ĩreragia rũkũ-inĩ kaya kũigana na nĩkĩo njũkagĩra ũtukũ ngathiĩ marigiti tene we mĩrigo ya mbere nĩguo nyone ciringi igĩrĩ ciagatubia waigua kĩhũnithe ngathengera wendi wakwa ngũhake gĩko kana ngũgũthe na ikũnia nĩ mĩnoga waigua kĩhũnithe ngathengera wendi wakwa ngũhake gĩko kana ngũgũthe na ikũnia nĩ mĩnoga nĩ wĩra mũritũ na wa hinya ũria ya waru kana mboga kana ngũnia ya mbembe ĩrĩ ciande gũtirĩ kĩega kiumaga hega gwatuka ngathiĩ kayuyu nĩguo ngũthe mĩkebe ĩrĩ meciria mathirathire nyone toro waigua kĩhũnithe ngathengera ti wendi wakwa ngũhake gĩko kana ngũgũthe na ikũnia nĩ mĩnoga waigua kĩhũnithe ngathengera ti wendi wakwa ngũhake gĩko kana ngũgũthe na ikũnia nĩ mĩnoga mũndũ arĩaga thithino yake gĩkũria wĩra nĩ kũruta njigĩrĩra ikũnia ndĩtindĩke ndĩwona ndĩhumbĩte ikũnia ĩyo nĩ nguo ya wĩra ndĩhumbaga nguo theru rĩrĩa ndĩrathiĩ gĩcagi kũna ciari waigua kĩhũnithe ngathengera ti wendi wakwa ngũhake gĩko kana ngũgũthe na ikũnia nĩ mĩnoga waigua kĩhũnithe ngathengera ti wendi wakwa ngũhake gĩko kana ngũgũthe na ikũnia nĩ mĩnoga twenderie waigua kĩhũnithe ngathengera ti wendi wakwa ngũhake gĩko kana ngũgũthe na ikũnia nĩ mĩnoga waigua kĩhũnithe ngathengera ti wendi wakwa ngũhake gĩko kana ngũgũthe na ikũnia nĩ mĩnoga nawe mũirĩtu rĩ na mĩthenje waigua kĩhũni wĩke nĩ ndakinya ĩreke tũheane itĩo ũyũ nĩ wĩra torĩa waku ningĩ we wona ndakũgũtha ũnjohere tondũ tũtũ irio nĩ kuohanĩra waigua kĩhũnithe ngathengera ti wendi wakwa ngũhake gĩko kana ngũgũthe na ikũnia nĩ mĩnoga waigua kĩhũnithe ngathengera wendi wakwa ngũhake gĩko kana ngũgũthe na ikũnia nĩ mĩnoga maitũ wanjĩrire na rũu rwĩtagwo kuwa ya marigiti rũinĩtwo nĩ Stephen Kamau aka Bishop rwĩmbo rwega mũno kuwa ya marigiti onayo no ĩgũkĩririkanwo gũkwa Inooro FM rũrũ naruo nĩ rwĩmbo rũngenagia mũno tondũ by the way ndirigĩte gũkorwo ngĩrũigua mũno no hĩndĩ itũ rwarĩ rwega mũno atĩ hingo ciothe no mũmunya na hĩndĩ ĩyo ũramwĩtia nĩgetha arute mbeca cia njuĩrĩ
ungiamukira 1.5 million jitikiria njokere rwimbo ruru tondu riri anga maundu matigacenjia rwimbo ruru rwainitwo miaka miingi muno mithiru na ndireciria maundu maya mothe nomo mekuo in fact taruthikiririe ringi maundu maya miaka miingi muno mithiru na maundu maya no mekuo ati maitu itu ni murwaru anga njika ati andu njikia kindu anga maundu maya matigagithira ari thina thaa 3:31 thutha wa ndagika 24 gutiramakania ugeririe ri ona no ugerie riu na hiwa hota kuigwa mundu kunjira agerio riu na ndamwitira ciringi milioni 1.5 ici nĩ ngwĩrie nĩcio cia gatatũ gwĩtanĩra cia mbere ndetanĩire mweri 25 cia kerĩ ngĩtanĩra Januari 1 na rĩu ici nĩ milioni 1.5. By the way nĩ ũrabatara milioni 1.5 oya thimũ yaku tũkĩigua mumunya no thikĩrĩria ũrĩa gũthiaga nĩ *236*2# thutha wa ndagĩka 24 thimũ yaku ĩkorwo handũ hega hũrĩre mũkenya ũmwe egwatĩre ici tathikĩrĩria nĩ ũkũigua nginya cia njuĩrĩ no iretio ngwĩcia mũndũrũme ndarĩ handũ akoragwo atigarĩrĩire
bata nĩ ũmenye harĩ ngano na thawani tondũ wakĩhota ũkĩgwĩra ũmwe ũkorwo wĩ handũ haceke mũno atĩ nĩ maruta rĩu nani gũkũ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ndagĩka nĩ 19 peke yake. Rĩu ũnyite thimũ wega wĩogeretie wĩ ũtakũgeretie nawe rĩu nĩ ihinda rĩa kũgeria nĩ kuga ũroya thimũ yaku *236*2# weka ũguo eterera ciringi 1.5 ongorwo mũthenya nĩ waku. Ngũririkanie kũgeria atĩ kuga nĩ ũkũhotana no ndũhotana ũtageretie. Niĩ ngwenda kwaria na atumia othe rĩu ũngĩkorwo ũhana mũtumia ta ũyũ rĩ yagathia kawanjeri in fact mũtumia ta ũyũ ũndũ angĩkũmena ndakwagagĩra mahĩtia angĩkorwo maniwe wathire ũkĩnjambagia ũkĩrutũrũra thiri ciarĩ citũ nawe na twaiguithanĩirie ndũrĩ ndĩ ũkanyanĩka na twaiguithanĩirie ndũrĩ ndĩ ũkanyanĩka. Wakĩndigire nĩgetha ũherie na niĩ ngiumagara ngĩetha kangĩ na ngĩhĩkia kĩrĩa kĩamakirie nĩ gũtiga wanumo kiuga kamacini gakwa kaigana karung'o kiuga kamacini gakwa kaigana karung'o na wageta karung'o kamacini gecawa kĩone mũtumia wakwaragĩire mahatha nawe mwĩna njogu mũtũire mũkiritaga ndagĩtarĩ aroiga njogu ndatũirie mandaco ndagĩtarĩ aroiga njogu ndatũirie mandaco. Wakĩndigire no kĩhikio nĩ njogu na ndirakĩregano gũkorwo igano njogu ona igana irimũ macio mothe no tũhũ kaĩ ũriganĩirwo bata wa mũguĩ nĩ ũrũrũ kaĩ ũriganĩirwo bata wa mũguĩ nĩ ũrũrũ. Smart wa map aya kĩrĩa kĩamakirie na ndigatiga kũmaka nĩkũrigwo kaĩ gũtarĩ ũndũ ũngĩonokire iracemanĩtie na mwarĩ wa nyũkwa na ndangĩconokona gĩakĩnjĩta karung'o na ndangĩconokona gĩakĩnjĩta karung'o na wageta karung'o kamacini gecawa kĩone mũtumia wakwaragĩire mahatha nawe mwĩna njogu mũtũire mũkiritaga ndagĩtarĩ aroiga njogu ndatũirie mandaco ndagĩtarĩ aroiga njogu ndatũirie mandaco. Mr. Gatiba kuma Gatũndũ North kũrĩa Kanyoni nĩwanjambithirie no nĩwaganirwo nginya arataku ndĩmonaga ngacenjia njĩra no nĩ thoni mũno na ruo rwa ngoro nĩkuona ũkĩruta ũngi wa Ngai mahĩtia nĩkuona ũkĩruta ũngi wa Ngai mahĩtia. Niendire kuo wakĩndigire nĩ tondũ warimũ waku ndaiguire woigire ndũhotana na tũrung'o ndaiguire woigire ndũhotana na pisto ũkwenda mũcinga mũnene ũngĩrũnda mbogo ũkwenda mũcinga mũnene ũngĩrũnda mbogo na wageta karung'o kamacini gecawa kĩone mũtumia wakwaragĩire mahatha nawe mwĩna njogu mũtũire mũkiritaga ndagĩtarĩ aroiga njogu ndatũirie mandaco ndagĩtarĩ aroiga njogu ndatũirie mandaco. Rũrũ nĩ rwĩmbo rwĩna kĩeha mũno rwĩtagwo Kamacini. Rwĩmbo rũrũ rwa Kamacini rũinĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Gathia Kawanjeri na reke nyambe ndigane naruo tondũ rĩu nĩ rwarehe thĩna tondũ rĩu nĩ atĩ ũguo coka ũigue mũtumia ũngĩ wĩ haha in fact ũngĩgomana na toyũ na ithe reke njĩtĩkĩre ũrĩ mũthiru piũ haha ti harĩa gũthira ona hanini wĩ mũthiru piũ. Ũyũ nĩ mũndũ ũngĩkũmboa na njĩra njũru mũno makĩria na rĩu ciatigara ndagĩka 15 wĩha thĩinĩ wa Kenya ndũgakorwo ũkĩmaka harĩa ũrĩ
no ndĩ na mathutha wa ndagĩka tu 15 nĩguo ngũhũra thimũ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga njĩtĩre mũkenya ũmwe 1.5 million. Ona nĩ ndĩrenda kũigua no narĩkũ na rĩkorwo hi wageria thaa ici njoke ngwĩtĩre 1.5 million. Kugeria nĩ kuga ũkuoya thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash ũkĩiguaga rũrũ rwĩtagwo kũboeka nĩ rwa mũtigaire mwarimũ George Wanjaro, a very good composition, rwĩtagwo kũboeka. Niona ndingĩenda gũthiĩ na mbere tondũ mũndũ toyo mano akũboe na njĩra ĩtarĩ njega. In fact rĩu rĩ na andũ nĩ magũagĩra andũ oru taigua toyo rĩu ma ũyũ nake anatiga oherera nginya ciana rungu rwa ikũmbĩ ta mbũri. Rĩu ciatigara ndagĩka tu 11 njĩtanĩre 1.1 million. Tukwamba kuigua ndomereri ciha tucoke tuigue rwĩmbo rũu no mũico nĩ tũgũthahũra na rwa Wandaro rwĩmbo rwĩtagwo wendo. Ni manemetwo nĩ kũrĩa nyeni wa karĩndi. Ũtakĩũĩ ũrĩa nyeni irugagwo we ũyũ gũcamũkia. Karĩ kĩciendaga gwĩkwo nacio. Nĩ ũĩ no ngũhe ũhoro wa food fit ngwĩre atĩ nyeni ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo part of your diet. Nĩ wona nyeni ta managu, mathoroko, materere, spinach, karati, biriganya, nyeni cia mĩthemba yothe ngũtarĩrie ũrĩa irugagwo. Ndũkĩndarĩrie ũkũndarĩria thaa cigana. Reke ngwĩre ũhoro wĩgiĩ food fit. Food fit o muthenya mwambĩrĩrio nginya gatano tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Food fit kwa meza twaweza.
Chema Volleyball Club ni maragwita we mwendi wa muthako yo wa volleyball ugukawirorere ngucanio mwaki cia ligi ya Kenya Volleyball Federation iria igekekera Kasarani Indoor Arena na ni kwambĩrĩria ramithi tariki 19 mweri uturi oginyagia Jumapili tariki 22 mweri uturi mwaka uyu. Mbitika cia Chema Volleyball Club iri ikoragwo kurwo muthenya thinacara cia hwaini orotiga Jumapili riria magathaka thaa 8 cia mĩaraho. Ririkana ati kirabu giki gia Chema Volleyball Club tiahote ngucanio nemwe ligi neno yarathie na mbere. Ukawiyonera wekere wirati Chema Volleyball Club batikinyite hau ne kugwira no ne gukorwo mohigiriire muthako uyu wa volleyball. Oho ni ugakorwo na mweke wa kuyonera hita wao muhiu Moses Kamau na thakia ciangi a Chema Volleyball Club kuingira Kasarani Indoor Arena no ciringi 100 tu na ciringi 500 VIP. Giuka tugiririe na twikire wirati Chema Volleyball Club ti kwega no ni njorwe cia muthako wa volleyball. Yes, ruru itagwo Fremona. In fact, mundu uyu arorete uthaka wa mundu no thaka reke gwire ni magemio. Ndagika 8 oya thimo yaku ni *236*2# ukiguaga ruru. Ruru ni rwimbo rwa miaka mingi muno 1980s kana 1990s na muno 80s. Remona mwendo wa tene ndiro ino njiro guo udumira maruo koiga ati ni urenda tucokano wandigire na maithori na ruo runene ngoro-ini gutiga cembia ciaria kwaro kiceni kinyacite no kiuga yakwa agana mambere ndugeikara kwa mundu wacang'ana bangi ndira ciao nigurukaga. Remona mwendo wa tene tarakuma mugoiri kinya nyandarwa ni mairo cigano tigite thoko kahuro ngoma ciaku ni ciarora ya ticiangandu wa enyeri gutiga warera ciana rungu rwa ikombe tamburi no giciara ciũria kũrĩa ũrĩ cuge wathiĩ kĩnangobu kũgũra waru wa ngorobu tondũ nĩkuo wendagio raithi. Thoni kuruta kwanyu no ndaiguite we wagithemba ngirega gukinya kinyira ngi wa kwionera ni kwega kirenegena negereire timonya kandare naguo mwendi wothe kandacoya ganda tisiro ni uthaka waku ngiriganirwo ni gora gwerege cego ni umagio nyamuri ukura ndatungagwo ni ndekarangire na makwa. Roni negerwo mucuba na ndugathinie ngeina nake wambui nyokire handu hakuwe karangire ngikaranga onire kionge wanduta kenja etikio kia mwere kindu kia mano munyaka ha murimo wendirwo no na wanina etionge mwendwa wendo witu ni wa tene riria maburi matokite twehumbagira macoya na nekuo. Remona mwendo wa tene ndiro ino njire uguo udumira maruo koiga ati ni urenda tucokano wandigire na maithori na ruo runene ngoro-ini gutiga wacembia ciaria kwaro kiceni kinyacite no kiuga yakwa yeriaga na mambere ndugeikara kwa mundu wacang'ana bangi ndira ciao nigurukaga. Roni nengerwo mucuba na ndugathinie ngeina nake wambui nyokire handu hakuwe karangire ngikaranga wanino ciationge wanduta kenja etikio kia mwere kindu kia mano munyaka ha murimo wendirwo no na wanina wetionge mwendwa wendo witu ni wa tene riria maburi matokite tweumagira macoya. Ai ni kayo gigituro kigia na mundu in fact ucio ngoma ciake ti cia guku mundu ngiuma haria kaga e haria kiharo aringi oguo thie nginya Nyandarua akagure waru leo ciatigara ndagika 5 ni kurikia turarikia ni *236*2# 1.5 million hari mundu umwe we gwitira 1.5 gwamba gutumire 450,000 icio ingi ni ugatumirwo rucio no ngihota kweheria weherie ciothe ona icio imwe ingicio ingi no utumirwo umuthi na icio ingi rucio tondu iyo niyo njira iria raithi muno ya gugutumira 450
weherie thimũ-inĩ yaku 450 na tondũ ndũkĩhota kweheria makĩria ya nuthu milioni rĩu icio ingĩ nacio ũtũmĩrwo rũciũ ũcoke ũririkane nĩ ũkũrengwo 5%. Nĩ harĩ mũndũ ndĩrahete milioni ndamũtũmĩra 950 ananjũria 50 ĩha na ndĩrakĩmwĩra nĩ 5% yarengwo. Kwoguo nĩ thaa inya yatigaria ndagĩka 9 rĩu. Rũrũ nĩ rwa Wandaro, wendo wĩ cama. Hello. Hey. We mwega? Nĩ kwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe na nyumĩte kwa Inoro. Ngwenda kwaria na Jane Njoki Mũrage. Hey, nĩ wocio. Jane Njoki Mũrage, we mwega? Hey, nĩ kwega biũ. Jane Njoki Mũrage wĩkũ? Ndĩ handũ hetagwo Gĩtoi-inĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Wĩ Gĩtoi-inĩ? Handũ hetagwo Kĩrĩnyaga mwena wa Gĩtoi-inĩ. Gĩtoi-inĩ ndĩhoĩ mũno ĩ. Na githĩ ti wauma Kagio ũtonye guoko kwa ũrĩo? Maũtonye mwena wa ũrĩo. Haya, kwanyu nĩ Gĩtoi-inĩ? Gwitũ nĩ Gĩtoi-inĩ. Hau Gĩtoi-inĩ wĩkaga atĩa? Nĩ thiaga ibarũa. Ũthiaga ibarũa? Andũ magwĩtaga atĩa? Wĩ hakuhĩ na Gĩtoi-inĩ secondary? Gĩtoi-inĩ primary na secondary. Wĩ hakuhĩ na hau? Andũ magwĩtaga atĩa Jane? Andũ magwĩtaga atĩa hau Gĩtoi-inĩ? Manjĩtaga Wanyakĩo. Wanyakĩo? Wĩtagwo nyina wa Nyakĩo? Nyina wa Nyakĩo wĩkaga atĩa rĩu kũu? Wanjĩra nĩ ibarũa hũraga? Nĩ ibarũa na kũrĩa ndatũra ndĩ mũrwaru. Nĩkĩ ũrekĩte? Mũrimũ wa heho. Ũkaingĩria heho mwĩrĩ? Nyina wa Nyakĩo nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia? Nĩ ngũingĩrĩte. Ũingĩrire thaa cigana kana waingĩra thaa cigana? Ũingĩrire thaa cigana? Kĩndũ thinacara taĩka thinacara nuthu hau. Thinacara hau na nuthu? Kĩndũ thinacara na nuthu. Tamaka nyina wa Nyakĩo nĩ wahotana ciringi milioni 1.5. Hello? Hello? Hello?
Harĩ andũ angĩ ũrathikĩrĩria hau kana nĩ ni tũraranĩria? Ate Nĩ ni tũraranĩria kana nĩ andũ angĩ ũrathikĩrĩria me hau? Hana mũiru wakwa yaha. Tambo mwĩre akũrekererie wambe twarie. Nĩ mũgũcoka mwarie rita. Ndakwĩra we nĩ wahotana ciringi milioni 1.5. Nĩ waigua? Waigua ndakwĩra atĩa? Ndaigua. Ndakwĩra atĩa? Milioni 1.5. Milioni 1.5 nĩ ciaku. Bũrũri wothe ũkĩiguaga. Mandauga nĩ wega mũno. Nĩ tore. Haya, mũthuri arĩ hakuhĩ ndĩmwarĩrie. Mũthuri wakwa nĩ arutaga wĩra wa mũjengo. Nĩ athire? Nĩ mũthiu. Arutaga wĩra, wauga arutaga wĩra wa mũjengo? Etagwo atĩa? Etagwo Joseph Gĩcĩra. Joseph Gĩcĩra? Haya, mũndũ ũcio uma thutha waku hau nũ? Nĩ mũiru wakwa na kairĩtu gakwa karekire Sonko. Tareke njarie na mũiru waku. Ũka wake omari nake. Hello? Wĩ mwega? Wega mũno. Harĩ kanyamũ ndĩraigua gakĩgamba haha. Rĩu rĩ, ndĩmũhũrĩre rĩngĩ ndiramenya nĩkĩ kĩragamba, twambe twarangie nake. Hello? Rĩu nĩ ũranjigua? Mũndũ ũgwĩtwo Wanyakĩo rĩ, nĩ ahotana ciringi milioni 1.5. Ũcio nĩ Ngai. We nĩ ũrĩ wageria? Niĩ nangeragia o mũthenya. Ũmũthĩ nĩ kũgeretie? Tambo mũcokerie kwanja njigue kana we nĩ ageragia rĩngĩ. Thimũ Wanyakĩo. Wanyakĩo? Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ kana nĩ rĩa mbere? Ndũrĩte ngeretia, ndahotana ngatiganĩria. Ũmũthĩ ndauga nĩ ngũtha. Rĩa mũico wageretie kwa rĩrĩ? O mwaka mũthiru. Haya, mwaka ũyũ wothe ndũrĩ wageria? Na rĩu nĩ wageria na wahotana? Nĩ wetĩkia nĩ irĩagwo? Tondũ ndũretĩkagia? Niĩ ndĩretĩkagia. Nĩ wega mũno Wanyakĩo. Na rĩrĩa ngũka na kũu tondũ gwakwa ti kũraihu na kũu nĩ kĩndũ kilomita 3-4 rĩ, nĩ ndĩũka gũkwarĩria Wanyakĩo. Asante sana. Nĩ wega mũno mũno mũno, ũcio nĩwe watuĩka mũhotani witũ wa ũmũthĩ. Tutinaria ũrĩa ingĩenda tondũ ndiramenya nĩ atĩa thimũ yakwa ĩreka kana thimũ yake, no ũcio arĩ harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩ waigua ahũraga ibarũa, ona mũthuri wake athire kĩbarũa kĩa mũjengo, no Ngai nake agoka, Ngai akerehe, na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wanyakĩo nĩ millionaire ndagĩka ĩno tũraria nawe. Na ndũgakorwo wĩna thĩna wĩ ũkũgeretie tondũ rĩngĩ hihi nĩ mũthenya waku ũtauma mũkinyu, rũciũ hena mbia, harĩ ona ingĩ ũmũthĩ, na mũno makĩria nginya mũthenya wa Jumatatũ no ngetanĩra 1.3 million no nga ciaku igagĩũkĩra hau. Good morning, Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Rĩu ithaa rĩ nĩrĩo rĩu ũgĩkoragwo wĩ harĩa ho, ũgakorwo wĩ rwĩmbo-inĩ, ũgakorwo maũndũ marĩ mega, maũndũ magakorwo namo nĩ kahora kahora, na ngagĩkwendithĩria ihinda rĩega mũno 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 wikendi ĩno ĩrĩ yothe, na Ngai arokorwo agĩkũrathima. Rĩu Fidelis Wang'ang'a nake nĩwe agĩtũthomera mohoro. Inoro, Inoro, Mogene Montare. Inoro Oroshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Ũtongoria wa kaunti ya Nyandarua nĩ ũrĩtio wĩigĩrĩrĩke makĩria na ũkorwo na waragania harĩ gũtungata mũingĩ. Na arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro maugĩte kũrĩ na ciũria nyingĩ cia mwathanĩre ikoretwo ikĩyumĩria
na nginyagia kumurikwo nĩ mbunge ya Senate. Mwandĩki witũ Patrice Mbili nĩ warahinyĩci. Athomi aya aikiro mwanya mwanya kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua me mũciĩ-inĩ wa Olkalau nĩ macakaĩte nĩ mathĩna ma ũkinyanĩria wa ũtungata kũrĩ mũingĩ, kũrĩa maugĩte atĩ ona thengia wa mũingĩ gũkaya igũrũ wa barabara gũthũka, waguo ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, maĩ na thitima na motungata mangĩ maingĩ kwaga gũkinyanĩra. Thĩna ũyũ no ũthiĩte na mbere kũgũmĩra aikari matũũra-inĩ maingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti kwĩigĩrĩrĩka na gwĩthema na ciĩranĩro citakinyanagĩra. Njĩtagwo Dan Wandu na harĩ korwo Nyandarua yathiĩ na mbere iye Mũkariũki Nyandarua ũrendaga aciari a Camata na Nyandarua makoretwo marĩ arwaru no mathiĩ thibitarĩ kũrĩa kwa JM Kariũki marathiĩ mathondekwo na harĩ ko thibitarĩ itũ ina ndawa me Nyandarua mabarabara mamaĩ mathitima mawagi wa mawĩra cukuru citũ cia ECD arwa ũtungata ũrĩa tũratwendaga na harĩ tũgacagũra andũ tũtungata. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti rungu rwa Gavana Dr. Moses Kiarie Badirisha kwĩyumĩria na gũtarĩria mũingĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ igũrũ wa kuonekaga etĩtwo cikaro-inĩ cia mbunge ya Senate gũtarĩria mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia Mũkua. Tukwenda gavana wa Nyandarua, Gavana Badirisha ahote kwerethera kana gũtheria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa Nyandarua County, thĩri wa mbeca, ũhoro ũthii wa na mbere na ũhoro wa mathabu gũkorwo matakũigana, wakorwo atĩ Senate nĩ ĩrakinya handũ na ĩkauga atĩ Nyandarua ĩndicũbwo, wakorwo atĩ mathirĩ nĩ maingĩ gũkĩra indo ici Nyandarua. Koguo nĩ tukwenda gavana wa Nyandarua, ambunge ya Nyandarua thathaure na merethere mũingĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Kinya andũ atotũmĩrire kũrĩa assembly ya Olkalau nĩo ma MCA gũtirĩ ritho magĩhotaga gũgũikia makũrore mũingĩ nĩguo ũrakugĩrĩria na nĩ mahĩtia manene mũno. Wetwo nĩ senario ta twĩre Nyandarua kwĩna ciana cigana ndũgota gũcokia, nĩ ciana cigana ũrahe irio ndũgota gũcokia. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ nake gavana wa kaunti ya Nyandarua Moses Kiarie Badirisha nake akoretwo agĩtetera akiuga mbunge ya Senate ĩkoretwo kiungumia ũteti thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Ngĩripota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Mathukuru mamwe mwena wa Mwea ya irathĩro kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu nĩ matanyĩtwo kũgacĩra makĩria thutha wa kũrurumũrwo gwa ithima cia maĩ iria ihũthĩraga solar